Thikuni ni thutha wa imaramari cia gikundi kia Wakali Kwanza gutafania tharikira mwena wa Gicũa-inĩ na kuguraria andu 14 na njora kuria amwe ao no marathie na mbere kurigitwo thibitari-inĩ itiganĩte mwena ũcio. Riu minista wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni arutite mukana kuri ikundi cia nyanake iria iratafania ciiko cia umaramari. I want to assure the people of Kenya that we are prepared to deal with this. In fact, I am going to spend a good part of my time myself sometime next week in Coast Region because of these issues. We are determined, my brother the IG here and our National Security Advisory Committee, sisi sote tuko tayari and he has promised me. We are going to apply unprecedented pressure on these groups. Akiaria kaunti-inĩ ya Nyeri hindi ya guthurima tabarĩra cia ũthii wa nambere, Matiang'i oho ni ahete mukana ateti arĩa marathugunda ikundi ta ici nĩguo megunagie ũteti akiuga nĩ megũtũngana na marũrũ ma thirikari. Matiang'i ũrĩa kumagaritio ni minista wa ukinyanĩria Joe Mucheru na munene wa borithi Hilary Mutyambai oho ni oririe muingi uikare uri cemba kuhura riboti cia andu arĩa mangĩkorwo magĩkwĩra makiria nyanake iria icokete kuma bũrũri-inĩ wa Somalia iria ciĩkũagĩrwo nĩ cikuruhaine na itoi cia Al-Shabaab. Any attempts to try and under the guise of trying to do political mobilization recreate and try to revive some criminal activity will be met with very firm and decisive action on the part of the security people. And I'm asking you, chiefs and assistant chiefs, sasa muwe waangalifu. Okaida-inĩ kau Matiang'i uria uma icera-inĩ rĩa ũthii wa nambere kaunti-inĩ ya Nyeri mbere ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta uria wĩrĩgĩrĩirwo gũcera gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kahinda gatarĩ kũraya ni atũgĩririe wĩiguano na ũnyitanĩri wa atongoria kaunti ya Nyeri harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa nambere handũ ha kũhũra ũteti wa mbeca igĩrĩ.